Thengia ya kaunti ya Nyandarua gukorwo yuikaine na urimi, arimi aingi matigagwo magitara hathara iria yumanaga na kugurirwo magetha mao na thogora wa thi, na riu thirikari irahinyaririo igathike njira cia gukura arimi kuma thina-ini uyu. One of the areas ingihutia ngoro cia andu aya ni kindu gitagwo agriculture. We need to invest more in agriculture. Na one of the areas twambie andu aya ni arutiri wira, ng'ombe ni maragura, iria ni mareka ati let us deal with value addition in this county. Number 2, andu ayo ngimahesha ngire original certified seed ani matonga governor ore tungiteithia andu aya to ni aruti wira nie ndi wa itura riri na andu aya ni aruti wira kiria turari kwaya no kumongerera indo ciao value addition. Na value addition ni kuga atiriri kiganda kia waru kiria twamerire ri tumakire kiganda kiu makareaga waru karau igathimwo na kilo. Tariu ungithie kugura bagiti ya iria ria half liter thini wa duka rimaga atia ciringi 60 githitiguo no twakinya ni kugurirwo tukagirirwo atia liter imwe 20. Nona hari maundu matarathie wega, so ni turabatara kindu gitagwo kiganda kia iria na kiganda kia waru nigetha twikire value addition nigetha murimi ateithike. Gwa kahinda kanene arimi makoretwo makienderia magetha mao migunda-ini na uguo buroka ikagia na itumi cia kugura magetha ma murimi na thogora uria cikwenda, thina uria kaingi ucungagirirwo ni mathina ma guthuka kwa barabara. Mumbunge wa Nyandarua arahinyiriria thirikari ya Nyandarua ihike kunina thina uyu. Turorere bara cito cia Nyandarua, andu aya ni arimi, andu aya mahote kurutira waruta waru wao migunda, mahote kurehe haha, mahote kwendia iria rito ona no twikire value addition, no angikorwo tutire na bara no wira wa tuhu no makabara cia uko ndikera ko kama uko atuheanaga approach matinga meku uguo mwero matinga ni tugurite matinga macio maguritwo Mheshimiwa Women Rep Faith matinga macio na timaya maku maptebesha cia kuma kwa national government kasha ni cia gavana Nyandarua county guka namba 2 mwaka wa mbere na bemo mwaka wa keri. Makiaria maritura-ini ria Kahuruko Gathanji gicigo-ini kia ubunge kia Njororoko, gicunji kia atongoria a Nyandarua no githingatite arimi a guku manyitane na mathondeke ngwataniro cia kumatetera na kumakwamura ta thothaiti, makiuga urumwe wao na unyitaniri ni ukumahotithia gukinyira motungata ma thirikari oro hamwe na kung'ethanira na broker. Na andu meingire sako na nderi no ni tugubatara kindu gitagwo value addition nigetha riria twendia iria ritu tukari convert tukarikira value rigatuika yogurt na tukaruta iria itagwo cheese. Kwenda mwitikire gusivaga andu aya kana atia o karia kanini hapa na haba hujaza nini. Gavana Kimemia augite thirikari yake ni hotorete gwaka kiganda gia kuhehia waru oro hamwe na iria, akiuga kahinda ni gakinyuka arimi kuhoyo gitio kiria kimagiriire. Ukaido tawaru already president niambirie gwaka cold storage na even assembly na county assembly ya county twikite milioni 250 thini wa budget mwaka cia guthondeka factory ya iria ya waru thini wa county ya Nyandarua. Ora imako mega andu itu na icio magana macio meri iria imwe ciukite kuma kwi World Bank iria tuhetwo guku kurikitwo gwikira cia county. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahuruko Gathanji kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.